O niguo maundu marahanaga thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kieni Technical hindi ya kuruguria mathomo makuhi ma kothi cia moko kuri Mbeu njithi matanyihire 2,500 aria mararugamirirwo mathomo macio ni kigina gia CDF ya Kieni. Mubunge wa gicigo giki Njoroge wa Inaina augite mubangoni wa guteithiriria Mbeu njithi aria matari wira mahote kwiyandika. Ciana ici twaciruta guku iria igathukume matura mothe ma Kenya na nja ya bururi witu wa Kenya tondu nitugucia certificate na tukumahe course ikumateithia ciothe ni skilled courses kogwo nikio twi haha. Njuguna ni ongereire ati mubango uyu ni wa guteithiriria thirikari hari kuhurana na njohi ngananie matura-ini iria itegete Mbeu njithi aingi. Githomo giki tukiambiriirie twina mwihoko wa maundu ta matatu, 3 key pillars. Wa mbere ni kuhurana na njohi, twana twaciruta njohi-ini tucitware githomo nigetha ihote gwiteithia na gwika maundu maria mangihota kumateithia uturo-ini. Mbeu njithi aria maronire mweke mubango-ini uyu wa mathomo maugite matirari na uhoti wa gucoka thukuru na uguo uyu ni mweke ukuguna nginya bururi na meke ya mawira. Na kothi gakwa no thio nginya njoe karon njigaga spare part uguo ka guthondeka tukari hau na nyandike jeshi no koya tukorwo nayo. Thoma mari ma gututeithia tondu tukiambiriria uhoro wa ndawa tukoragwo tuli indo no riu ni undu wa idleness guthira ni tugukorwo tugithina mbere na ni tukuhota gwikuria wega. Ni mubango ugathiririo na njira nene kuna ni kuhota guteithia Mbeu njithi kweherania na waganu matura-ini atongoria matiganite makiunyita mbaru. Ni guteithia ciana nyingi muno twina cio guku matura-ini nigetha cigie kothi na nigetha cihote kwiyandika. Murutani munene uyu wa Kieni Technical ugite ni mehotorete gutigirira mutaratara uyu ni waguna Mbeu njithi acio. Mundu wothe wina gaciringi gake muhuko ni ahotaga kwitegemea whether ni muiritu kana ni mwanake. Ngiribotira Kameme TV, njiragwo Irimu wa Kimani. Upande huu tuna wazazi